Rĩrĩ arutwo amwe merĩgĩrĩirwo gũcokereria mathomo kuma mũthĩ wa Jumatatũ, meharĩria maingĩ nĩ marĩkĩrĩire gũkũ ambunge magĩteithania mũrigo wa kũgathĩka mĩtaratara ĩrĩa yendekithĩtio. Na macukuru mena desk na nĩ kũrĩ mangĩ matarĩ na mangĩ mongereire population nĩ ũndũ wa cukuru icio cihingĩtwo, koguo in a better position gũteithĩrĩria thirikari gũtigĩrĩra atĩ mũrutwo wothe nĩ agĩa na haki ya kũingĩra thukuru wa public ahote gũthoma. Kũringana na arutani, mũigana wa arutwo arĩa meyandĩkithĩtie gũcoka cukuru nĩ wongererekete, amwe magĩcenjio kuma cukuru cia andũ kĩũmbe na gũthamĩrio cukuru-inĩ cia mũingĩ. Gĩtũmi kĩnene arĩ kuona cukuru imwe cia andũ kĩũmbe nĩ irahingirwo na aciari amwe marathamĩra icagi-inĩ makĩremwo nĩ kũrĩha marĩhi ma igũrũ marĩa marĩhagio nĩ cukuru cia andũ kĩũmbe. Twĩna nafasi tũrĩtio nĩ aciari 20 ũguo na tũtiĩ tũracokereria biũ tondũ nĩ ũramenya kũrĩa iria cia private charges cia igũrũ na gũkũ tũticanjaga, rĩu makenda gũka gũkũ, koguo moka-rĩ nĩ tũkũmoya tondũ ithuĩ tũtiĩrĩtwo tũrege ciana. I worry was losing a whole year, but thirikari nĩ ramekire sure nĩ yatũmenyerera, koguo mũtikaigue guoya. The students are safe, we are also safe as teachers. Arũgamĩrĩri a cukuru imwe moete mweke wa kũhingwo gwa cukuru na kũhũthĩra kĩgĩna kuma NGCDF gũcierohia werũ na gũthinga mĩatũka, na arutwo magĩcokereria magakora mothiũ merũ ma cukuru. Icio na kodire ndĩrerwo rĩu ya kaunti-inĩ no kwĩbanga tũngĩbanga ithiĩ igĩrwo nĩgetha ihũthĩrwo ũrĩa ciagĩrĩirwo kũhũthĩrwo tondũ tũkĩhũthagĩra mbeca na mũtaratara wa thirikari. Nĩ tũtigakorwo atĩ nĩ kĩgeranio tũreka kana nĩ test tũreka ya kũmenya kana mũrimũ nĩ mũthiru. Twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩra arutwo aitũ macoke cukuru tũmenyetwo wega biũ atĩ gũtirĩ na ũgwati ona mũnyinyi ũgũkora ciana citũ thĩinĩ wa mathukuru. Ona gũtuĩka arutani nĩo merĩgĩrĩirwo kũgacĩrithia na gũkinyithania mawatho marĩa maigĩtwo gwĩthema mũrimũ wa COVID-19 marĩ na ũthethũki wa gũcokereria kwa mathomo, makĩũria aciari kwaga gwĩkĩra na guoya no gwĩtĩkĩrania na watho wa thirikari wa gwĩtĩkĩra arutwo gũcoka cukuru mũthĩ ũrĩa mũheane. NGCDF ĩgĩũkaga ĩroka tondũ nĩ empowerĩtwo nĩ thirikari, koguo thirikari nĩ ĩrutĩte wĩra mwega mũno, ĩgacoka nayo NGCDF gũtirĩ mbeca ĩrakinya, ĩracionereria ciothe project-inĩ iria ciagĩrĩire, na nĩkĩo rĩu na tũgĩũka kũndũ ta gũkũ nĩũrakĩonera kũhana, tũraigua tũiganĩire mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.